tondu gwira family neo kiria the core kana kio gitugi kinene muno kinyitagirira tondu tungicokereria ona turore uria unity ri ikoragwo ithondekete ona tugithio tongori-ini thirikari-ini twambaga kuma haria family tondu gutiri mundu taciaritwo kuo koguo no nginya turore maundu mau mothe megwethwo mbeca ciethwo andu marute wira na micii ikorwo igikigacira no tutanathie na mbere ndina cekeri ciringi 300 ciringi 100 na bonus ya ciringi 10,000 haria thiini wa M-Pesa paybill ni 137171 account ni kwandika demo K no rekira ciringi ciaku 99 tu nicio irakuhotanira ciringi 100 ciringi 300 kona bonus ya ciringi 10,000 137171 account name demo ni K na ciringi ni 99 muhotani witu eho wa mbeca ciringi 300,000 ugwitwo Diana Washuka na gutikiri undu ungi ni kumunegeria cekeri ciake. Washuka we mwega? Diana, hello, good morning. Morning. Ohoro waku? Ti moru. We mwena uriku? Ti mwena wa Kabiti Murang'a. Kuhana atia kuu? Guku gutire na uru no thayo muingi. Konyu ni kuraurire kana kwina mbura? Guku kurete utuku muno. Ni wega, ni warahukire guthie kiaro? Aya, na wakiria munyaka kwa thini wa 137171. Ni ngugeretie muno. Washuka no hotanira ciringi 300,000 rucini rwa umuthi. Ciothe? Ni kiroto kana nima? Niguo ni wahotanira. No wakorwo ugikimuhotani witu wa gatatu. Irathimwo muno. Ni ngatho muno nayo gitinde wega. Ta makamwa Murang'a nene muno. Rwe mbere. Ma. Kabisa. Thank you. No gitinde wega. Ucio ni mundu gwitwo Washuka agikorwo ikihotania ciringi ciake 300,000 na ririkana twathi na mbere na ndereti tunaikiria ni tukwaragia uria wa uhoro wa andu makoragwo be disconnected no ndeciria undu umwe ndeciria bula tiriri really otori ukugite ni wira turaigirira kana generally uria andu maraikarania ni undu wa kumenyerana ni undu wa kuona na no njuge ni kumenyerana if I may say generally kana kwewira kana gutari tondu ni tuonaga scenarios uria ona mutumia fine aikaraga mucii ni kurora roraga ni wa kurora mucii na muthuri no umagaraga agetha and they have time tugora ni biashara mari hamwe marutaga biashara hamwe but still matiri na mathaa mori ungi so ni kwaga twagite intention kana gukorwo twi really kuga atiriri wira wiho kana gutari twina biashara kana tutari no nginya tuikare hamwe na hau ni hojugire wira ni kindu kimwe gya kuigirirwo. Is it an excuse? Ya kurira mundu ndui mugikanira mundu mwanjia gutangana andu uria mandiko mauga ati ni mugatwika kindu kimwe ati mundurume na mutumia ni mundu ni agatiga nyina actually ni mundurume wiragwo ni agatiga nyina na ithe niko katwariria hau ngeti atumia we mungaragia na mamu wanyu muthenya it is possible muci waku urugame gukiranie twaragie na mami muthenya. Okay. Gwise tuko twari uhoro ucio hindi mundurume angiaragia na nyina o muthenya it is very hard muci wake urugame no mutumia angiaragia na nyina o muthenya muiritu muci wake no urugame riu hau tio tuma hau ni ha muthenya ungi niguo now tuma riri andu magikatwika mandiko maya maruga atiri mundurume ni agatiga nyina na ithe moke manyitane matwike kindu kimwe kindu kiu kimwe nikio turagia niki kiu kimwe tondu we ni urenda ndwike kiria ugiuka tano nzizi woi muthuri ageire gutwika na nie ngiuma gwitu ri ni ndonete gwitu na rumoro uria muthuri atwikaga na uria muthuri atendaga wana na uria muthuri arugamaga na uria muthuri athekagirwo na andu aingi makiingira thiini wa kiko meciragia moka gutungatwo o muthuri mundu wothe ona we mutumia uga atiriri riu ni at least ni kuri harirwo to bills tumwe maundu ni mekuhutha huthira so many women aitije mugire ni provider yes no riu ri ni wagire kumenya atiriri nawe gukire kirio kurusi njoke riu hau he mundurume aroka agiciragia maundu maria gwikirwo na ni he magic igwikika no he mundu eciragia ati twahikania either tweka uhiki wa kanitha kana ni kuenda twana giki kia mangai no nguhikie ri giki gia mukaingira kihiko-ini ri mundu he kiundu kimwiraga he magic igwikika mundu aingire thiini wa system yaku na meciriria yaku it takes years riu gaikora atiriri ndona nduraingira uria ndirenda ri nduraingira system-ini yakwa ri no nginya njethe handu ha kurira and one of the places ya kurira niki ni wira-ini
tondu toguo Liz auga atiriri kuu niko mundu akoragwo free niko mundu akoragwo na freedom na kwiitura ndimenyaga na uguo tu gwaire gukorwo kuri wira-ini wagire gukorwo wira-ini mucii niko kundu kuria wagire gukorwo na freedom ya gwika maundu maria mothe wagire gwika. Are you getting? That is the plan of God. Koguo andu aingi moragira wira-ini aria angi makorira kanitha-ini nikio ndakuria nie gwakwa gutikoragwo na morning glory. Oh, otire morning devotion. Morning devotion yaku ni kwaku gitanda ti. Yes, goes. Yeah, goes maida kuhoya. Goes ri gukcio ni moke mahoe. Atumia na athuri aca. Mundu acio ni mahoere gwake, mundu ni ahoe gwake na mutumia. Tondu ona Sunday tiga muigeire na agreement na muthuri waku, tiga kuroka gatiga muthuri. You get? Koguo point yuma riri andu aingi ni kurira marorira mathina mao na challenges cia micii na responsibilities ciao makorira magathie mawira-ini. Yeah. Magathie ugakora atiriri mundu ena nduka ni hardware no nginya thaa 3:30 hardware ni hingũrũka no uraka na muthango arakendia muthango murendia muthaka na nduma cuari kautonaga nduka nyingi cia hindi igikinya 6 na ngucia nikio family setup cia hindi irugamaga ndire ndeka study yao no ni hari githaa kiao gia kuhinga na makinya kuhinga ni megwika atia ni mahingaga ndie ndirauga tuhinge mawira maitu no ni atiriri we ni wagire gukiti time na family yaku na njeraga andu ona kori mu mutiraraniria uko Liz akugaga nginya mandiko-ini ni mekeire kurianira muno at least once per week rianirai ona mutikanage gicinia kiria wona gikirirwo ni andu ana uko Mombatha rimwe tharanai ndikanurona muthiete handu na arata ukaria ukarigo kana we wanina irio icio tondu irio cia gutharanwo ri ni ire cama na ni itumaga andu mabond koguo riu ona thiini wa family rimwe inukaga we muthuri mugekira irio hau uguo na ciana na nyina na ki mugatharana hau uguo you know you eat together mukarianira hamwe no riu ukoraga thikũ ici ri nginya gakima mundu erenyirwo gake gekirwo tari mukawa onoria yaigagwo hau uguo mundu akaenyuraga ri riu gutire no ndu tocio so andu aingi ni kurira moragira mawira-ini mao in the name of kweherera na njugi o rimwe ri hakoragwo na good reason tondu he mundu mungikania nake uria mandiko auga ati kaba uikarage nyumba iguru gacumbiri gukira uikara na mutumia wake no wamurehire thikiriria ndakurehe gwakwa ri riu ndacoka mwena wa thuri kena tondu ramenya ni ndona nginya Liz uranjia kunda no wamurehire atumia amwe nio matumaga thuri maginya matikainuke tene tondu reke ngwire akohe kindu mundurume athuire ni inegene ndukimwire atia kunegena aca we ni wagire kuma muthu igwe from Pastor Boo no sa wanegena mweri umwe tika kunegenaga ni maundu maingi ni unegenire ni njwiri ni unegenire ni thimu gikinya ni wombire kuoya thimu yako wanjie gucokora na gutire mundu uraka atumia gutiroraga ka muthurie na roni umurihire abohorere reri watere Liz angiaga kunegena uguo we ndiakiwa kunegenwo ningi muno no angiaga kuoneka tatararia ndarakia ni eherire ni wega ku express ona hende ekite video ngauga ati ni wega ku express tari we mutumia ri ni wega kuhurira muthuri waku thimu no tiga kundoturiria mathimu ni undumiire message atiriri ni thina wakwa ni ko ndiril ni undumiire message wiko ngakwira ati ni hindi rauma tauni kana ni hindi rauma ha wira-ini ndeka ingi thate wiko mwinau thimu ni yumaga from the point of caring to nagging okay no na ithu arume riu ndamwira riu point ya mundu rume ni ndikuhuragira ni guguthura ni gukwenda ni ndionaga ari kunyenda nyonaga ari kuninag nyonaga ugituika subua haya you see zewe no ka maita guthuka nginya mucii ri hari rimwe wagire kuona muthuri ucio ingira ona mucugurikira na ndukamurie maundu maingi nderire andu angi rimwe tiga gukinyira muthuri kumwenjera ati niki gikurakaritie njira toko ni mpango wa kando uramurire ni arageire ihu riu akwira ningi ni gwathuka na family-ini tiguthie rutie wagirire mutumia okari ni wega turaria kira gitumaga andu mari muthuri okari ugikona muthuri wako athuri oria psychologically oria mundurume ena maundu maritu no gwakiraga you see the difference with you ladies oria wena maundu maritu niguo waragia no mundurume angiruci 5,000 ni aguka kwira atiri he na kaita uni no mundu araio tari ithako no angiruci 300 ukona akirite itha wa mwangi niki niki kurathio gutire guteithia atia nduri ndungiteithia to ni arucire kindu kinene you get what I'm talking about koguo ri rimwe andu marorera mawira-ini ni undu wa stress ya andu maraheana mucii koguo na ona tukiaragia uhoro wa kubalance wira ri
try your best to give your spouse a good time at home. Haya. Ngoda tuke herere Liz, na ndio ni kuongerera kindu gigwitwo financial security ya mutumia. Wanona kaingiriria guthiete uguo andu makaremanwo, mutumia no ende muno kwanjiria muturire wake, ringi no ndangihota kana ona kwikira tu maundu twake. Heti na ere mwene he cia njwiri he cia thire cia ikurukire, you know, huo nikio marefarafaria na ti kwenda na hiyo no kena mundu tari mutumia wana ikara mucia kaheo riria onaga kanya akaumira akona mbeca ciake ni arutaga muno tondu ndangienda gucoka haria koguo hau na hau he guikara atia tondu ona ritwiragwo mutumia ehithire ni ehithagira wewe tu atazagira cio tukomwega thiko ici wewe cio tukomoru ni ukaga ni mani no haya financial security gutiri mundu tendete gukorwo atiriri ena tubesa twake nere enda gwika kaundu ni egugeka no still ona kuhana uguo ri mutumia agituika ati could depend 100% he muthuriwe ni harehaga friction tondu wa riri mutumia ri ni ekurora uguo ni atiriri he nguo cia ciana cia kwari ti njega na ndera muthuri uyu tucenjie tuthi tukure nguo ni ekurehe a stress koguo ri mutumia na tubesa twake ri ni hakoragwo raithi turu ni eguthia gure tondu mutumia ri ndarutaga wira muingi ti nigetha thia thondeke ndwara na njwiri na gure mahandi bagi na nguo asa atumia marutaga wira ucio tondu wa ciana ciao angikorwo kwiragwo ati ungi-empower mutumia no wa empower family iyo tondu mutumia ri ambaga gwiciria atiriri niki mwana wakwa atari niki nyumba yakwa etari taruri ni uragiika muno kuturaga hiwagia irio na muthuri oka late ugati ndogithie kuhiuhia na jiko kana gas kana ugati ndogikati na gathufuri okamenya atiri ndire na microwave nguruta wira nigetha mwisho wa mweri njike ate ngure ka microwave nikotha okari nguhiuhia irio kuri weri ni ngumuhiuhiria raithi mutumia kuguo akoragwo agithondeka mucii wake ena mbeca ciake na nikio njugaga atiriri ni wega ku support mutumia agika wira gake kana agie na mbeca ciake na wewe mutumia tiga guikaraga tu nyumba ati ugage tu no kureherwo geria kugia na ngumba to cia tumia geria kugia na tondu ungikaga twakwika ate twakurehe mbeca na ri already twina mabesha na wira-ini na turaruta ri ndeke ona ithu tukorwo na ka balance keho tondu one ona kungituika atia family yaku tio ege complete muthuri waku kan ndangituika niwe your best friend your life it is not possible tondu mundu uyu ri muthuri waku ndangihota ku meet mabataro maku mothe it is not possible koguo ri he bata nawe ugie na ga social ga social life ga social capital yaku ihana atia na ndwa ya social capital we nao ri ni agugukuria kana ni agugucokia na thutha na nikio mundu angioka therapy ri tumoragia atiriri wheel of life okay how ihana atia tagwatia gurudumu yes kwa muturire kuhana atia gutingeigana na ati gutwike 5555 asha no ni gugutwika atiriri taru wahota gukorwo financials ri ukorwo withi thaici riu ri no gakorwo atiriri nayo growth yaku ri nayo ithi riu ngakuria atiriri growth yaku ureka atia nigetha wambatitire nigetha tokore teithie ki financial koguo ni nikio ungikorwo riu wi maisha-ini ukarorwo kona atiriri ai maundu makwa matirathi wega balance ino ni ndiraremwo fiu sharia mutarani aguikarie thi nigetha uhote guthondeka njugaga design your life nigetha we utwike atiriri we nduraikara tu maisha okiroko hwaini wina uria urahota gwibanga nigetha riri muturire waku ukorwo na mubango nigetha ati ona gwatwika ati ni urathie ni ureka ni urabatara gukorwo atumia rimwe thiku ici ni turathie tukauga ni twathi Mombasa na ngurubu ni ukoretwo atiri ni ubangite wega muthuri waku ukamwira atiriri March kana tuge ona August wiki ino ni gathie koguo tukorwo twikite atia niki kinya raigua nigetha riri ukorwo atiriri ni uramenya ati ni gathie nigetha riri mukorwo mubanganite na ciana ciaku na muthuri waku ugakorwo mabangite wega ati gutiri kindu gika happen kingithukia ke muci nake mutumia athie ri ni wega onake agathie gakena agacoka muci thima
ndirauga ati maundu mega hingo ciothe mekagwo rimwe ni njuru but ka social capital kau ni kega ge bata niguo Liz hau no guturikirie ni gatho muno no mathani mathire muno hau ni watu no atuka no atutinia ndio turakwa tungikuona nie njitagwo Liz na no munyone Facebook, Instagram, TikTok, Liz Oimbia ona ge Google Liz Oimbia ni ukunyona na Life Connect. Yes, na thimu yakwa ni 0722 842490 niguo wow thank you ngurikia na kuga thaburi 133 yuga atiriri ati gukena ni muci uria andu maikaraga me hamwe koguo andu mangihota kwaraniria niguo undu uria mwega muno na muthuri ndukanarege mutumia wakwa rute wira njimeraga ona mundu takuaga ni athiaga ogeni koguo mutumia ucio wakureke arute wira reke onake age gaciriki gake mundu ena mbere ciake ni akenagira muturire niguo ya jetako pastor Ndegwa Bull hunjagiria kule itura ria Ruiru haria bypass na nikutumitwo ni ngeithi na ngeithi ni muthuri wetagwo Reverend Lawrence Komo aumite kule itura ria North Carolina eguku okay na ni akoragwo na rehabilitation haha Kiambu rehabilitation ya andu aria manyuite njohi etagwo Valley of Hope na muthenya wa Saturday tugakorwo ku tukimu celebrate ni arutite wira mwega muno aumaga wa America auka kurehe arehaga ndora guku iteithia andu actually he has a rehabilitation center ni ya free of charge although thaici ni jihoru no ni oyaga andu free of charge akamari-rehabilitate akamateithia na ndikimugeithie muno ungienda kunyona social media ciakwa ciothe ni Ndegwa Bull Facebook Ndegwa Bull Kenya kana Pastor Ndegwa Bull TikTok Ndegwa Bull YouTube Ndegwa Bull namba yakwa ya thimu ungienda kunjariria ni 0721 151 743 orege 0721 151 743 muthenya wa muthi Wednesday ni nyonaga andu 1-on-1 koguo ndauma haha ndathie hau kanitha-ini Ruiru ungienda kungora no kunjariria hau stage ya Ruiru bypass turi around that place ngai twa murathime ni tumwendete muno na ngai arotuma micii yanyu irugame na ngai amurathime ni ngatho muno makiria acio ni ageni itu tukirikiria ka tugitiri handret itu muthenya wa umuthi na ngwiraga choose your hard muturire ni muritu o itua riria riothe ugutua kana ni ria gwetha kana ni ria guikara mucii waku just no he kindu gukorwo uri sacrifice uguo we ni ugukwithukia umenye ni ki worth gukorwo gi sacrifice tuko tuikinyukie thini wiki eka riu ringi ni tuko tuikiraniria na mundu gwitwo Jennifer Maina ni occupational therapist kana ateithagia ciana iria ciena mawathe gukorwo cikitura muturire wao wa o muthenya ni tuko tugikimurika mawathe ma autism na mawathe mangĩ muno makiria hari ciana na tuyurie niki kiratuma tuone kuongererekete ciana cina wathe muno makiria thini wa bũrũri witu wa Kenya kuo ikara thini wa mutambo no mbere ndaya ngoro tugithie kuria kwi mbitika cia mubira tukirora iragitabanio tugicokereria tunyitane na mundu gwitwo Jennifer Maina ndukae guthie haraya.